maya ni mamwe ma maria tukuharireirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuku wa umuthi. There are several hospitals that are involved in the process. Uthuthuria wa thuguri ya higo kwambiriria umuthi guku gikuirwo kwaya gukorwo na thibitari makiria iratwarithagia na mbere thuguri no. Watu wa siku hizi sio watu wa kudanganywa. Hawa watu sio watu wa kuingizwa kwa lori kupelekwa kwa debe. Ninyi ni watu wa kudanganywa. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kuria atongoria thirikari nene mahegitio atongoria aria mathuritwo ni muingi hindi iria maracera matura-ini mao. Kenya githomo giothe no githomeke hatari marihi oria mabururi maria mangi makora. Kamiti ya bunge igie githomo kwenda ministry ya githomo heane ithaburi kinyaniru ria thiri wa mbeca cia mahuthiro marutwo uria ukoretwo ugicokaniriria kumana na ministry ya kigina gukorwete kurekereria kigina kiria kigathikirwo mahuthiro marutwo uria kwagiriire. Kuma ndamaka ni undu wa mwana wakwa kuripwo ni ndetiranirie na ruthingo na ngirigwo muturire wakwa warora na tugiripota gutire kundu tutantonyete tugitonya kwa athuria nyumba 10 na tugitonya kwi headmen matutuma na family mwe kuma itura-ini ria Hato wodi-ini ya Kinari gicigo-ini kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu uthingata kihoto kia mwana wa kairetu ka miaka 11 uria maugite akoretwo akihahamo kimwiri kuma ari wa ukuru wa miaka 8 ni andu a family kumana na ngucanio ya mugunda. Origi mwiroreri ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciko ni Nyambura wa Wamusha na tukiambiriria ni ati kuri no hotekeku wa kwambatira kwa namba ya thibitari gitaro-ini kia North Rift iria ikoretwo igikuruhania na thuguri ya wendia wa higo mugaru na watho. One kuringana na mubunge wa Nandi Hills Bernard Kitur uria uma mbere ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri no uria ugiri ati ithimi cia amwe aria medirie higo ciao ciatabaneirio thibitari-ini ngurani indi higo ciao igicoka guthie kurutirwo thibitari-ini wa Medhill. Mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna no uratwambiriria na riboti ino. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri mubunge wa Nandi Hills Bernard Kitul atariirie ati riboti iria cokaniriirie yonanitie ti thibitari umwe ukoretwo ugikuruhania na thuguri ya wendia wa higo. Thibitari umwe no uria atanagweta ritwa riaguo Kitul oigite ni wakinyanirie ithimi cia guthurima ugima mwega wa umwe wa aria mendetie higo na thutha ucio higo igicoka kurutirwo thibitari-ini ungi. It means there are several hospitals that are involved in the process, but my question would be why single one? Hamwe noguo Kitul ahithuritie ati aria makuruhanitio thuguri-ini iyo ni makoretwo makirutirwo mikana guku akiuga umwe wa eri aria metikirire kumwariria acungiriirio guthama gwake kumana na mikana iria arakoretwo akirutirwo. There have been so much effort including their legal counsel to try that they be compensated and they sign a document that they would not be able to proceed with this matter in any form or manner. In fact, uthuthuria wake hamwe noguo wonanitie aria mendirie higo matiamukirire marihi mothe ta uria maiguithanirie akiongerera ati matikoretwo na ugima mwega wa mwiri. Was the complaint about the compensation? Why the complaint? Is it because they agreed on a certain amount and that certain amount was not given to them, or is it because they were cheated? They didn't know what they were getting themselves into. They were told, you are going to get 1.2 million shillings. Very simple procedure. Uthuthuria uyu uratwarithio na mbere riri motungata ma ucenjia wa higo thibitari-ini wa Medhill mathiete na mbere kurugamio nginyagia uthuthuria wigie thuguri ya higo urikirire. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Kũngĩ kuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ acemanirie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Siaya kĩroko kĩa ũmũthĩ, arĩa nĩ hamwe na Gavana James Orengo na ahũri biacara o ũndũ ũmwe na athomi, mũcemanio ũrĩa ũhanĩkire thingira-inĩ wa Iregi. Kũringana na President, mũcemanio ũyũ uma wa kwarĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka maitho-inĩ ma athathauria maũndũ ma gĩũteti marauga mũcemanio ũyũ uma wa kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka Gavana James Orengo na thirikari ya Kenya Kwanza. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, Gavana Orengo akoretwo akĩagĩra kĩene wĩiguano wa kũrutithania wĩra gatagatĩ ka ciama cia UDA na ODM ũrĩa wekĩranĩirwo nĩ President Ruto na Raila Odinga. Mora wa Ndung'u na ripoti ĩno. The dollar which was going to 167. Thutha wa icera rĩa kiumia kĩmwe icigo-inĩ cia Nyanza na Gatũrũ ka ũhoro arĩ mambura ma madaraka kaunti-inĩ ya Homa Bay, President William Ruto nĩ agomanĩtie ateti na ataaramu a honge itiganĩte kuma kaunti ya Siaya thingira-inĩ wa Iregi, matongoretio nĩ Gavana James Orengo ũrĩa kwa ihinda ũkoretwo akĩoneka gũtaganĩria harĩ kũnyita mbaru thirikari ya ũrũmwe gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Our production of icera rĩrĩ President augĩte nĩ rĩa ũthii wa na mbere. Thirikari ĩtanyĩte kũigithia bilioni 1 sekta-inĩ ya ũtonga wa maĩ-inĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa Usenge Pier, kũrĩa oho kaunti ĩno ĩtanyĩte kũgunĩka na thoko 16 cia mũigana wa bilioni 2.6. We kicked out the cartels in the coffee. You know, just imagine it was being controlled by a few people. The same person was the farmer, the same person was the miller, the same person was the broker, and the same person was buying the coffee at the exchange. We've since broken that cartel. At the fall of the hammer, when the coffee is sold at the exchange, same day, the farmer gets their money. Ndugu ĩno njerũ ya Orengo na Ruto na ĩkĩmataga ũteti wa mĩheho no ũrario makĩria kuona Orengo mũthenya wa ira nĩ aracemania na minister wa kĩgĩna John Mbadi. We don't double speak as people of Siaya and people of my region. When we say one thing, that is what we mean, and we don't mean anything else. If we say we are in broad-based government, we are in broad-based government, we are working, and the principles have been established. So this is not time for us to be talking too much. Let us work. Let us work and work together, because development fears noise. This is a very important opportunity we have as people of Siaya and as a Luo community, that we should really take advantage of it and ensure that in the end we substantially gain. I can tell you, my people, that this opportunity I had, Your Excellency, which after the concurrence, you gave the concurrence after Baba nominated me to work with you, I have seen things that I had never imagined. My people, development projects are not gifts, they are grabbed. Agia atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ minister wa thitima na mahinya mangĩ Opiyo Wandayi, PS Ouma Oluga, mũmbunge Otiende Amollo gatagatĩ ka angĩ. As you are aware, we have had to look for alternative sources of raising money to do our roads. We have a good plan for the roads. I have asked Minister Davis to sit down with the governor and with the members of parliament so that we agree on the program, and Atandi is aware. Ũngĩ kuo Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ okĩrĩire atongoria a thirikari nene arĩa makoretwo magĩcera kaunti-inĩ ngũrani na kũhũra ũteti mategũkuruhania atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ icio. Akĩaria arĩ mwena wa Mwea hĩndĩ ya kũhingũra gĩthĩi kĩa mũtu kĩa Nice, Waiguru augĩte no nginyagia atongoria maheane itĩo gũtekũmakania ikĩro ciao, gũkũ agĩtĩtĩrithia nĩwe ũkahe mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga mwerekera wa gĩũteti ihinda rĩa kinya. Wainaina wakiarie na riboti ĩno. Crowd inasema nini? Rĩrĩ rũgarĩ wa ũteti wambatĩrĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atongoria kũrangana. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ eyumĩrĩtie na kũria atongoria kũheana itĩo.
Akiaria mwena wa Mwea hindi ya kuhingura githii kia mutu wa ngima kia Nice, Waiguru augite kuri na atongoria makoretwo makigira kaunti-ini ya Kirinyaga kuhura uteti magithutukania atongoria mathuritwo ni muingi. Ni vizuri sana sisi kama viongozi kupeana heshima, si ndio? Ni vizuri sisi wote kupeana heshima. Kila kiongozi amechaguliwa na watu, si ndio? Na kama mtu amechaguliwa na watu ni vizuri apewe heshima ya. Mimi watu wasione nimenyamaza sana wakaanza kufikiria wataanza kunikanyaga. Waiguru augite kaunti ya Kirinyaga na mwene na uguo no nginya atongoria maheane itio na gukurana niwe uthuritwo kuheanaga mateta ma muingi wa Kirinyaga kuri mutongoria wa bururi. Watu wa siku hizi sio watu wa kudanganywa. Hawa watu sio watu wa kuingizwa kwa lori kupelekwa kwa debe. Ninyi ni watu wa kudanganywa? Ama wa kuwekwa ati kwa lori mpelekwe mpaka kwa debe mwambiwe mtapiga kura upande huu ama upande huu mwingine? Mimi nawaambia kwanza watu wa Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga kama iko watu werevu ni watu wa Kirinyaga. Na kama ujui, angalia wale ambao walikuwa wanafikiria watakuwa na viti ama watakuwa wamechaguliwa na hawakupata nini? Viti. Wakikuja wanasema harambee mtanipa viti. Watu wa Kirinyaga wanasema mtatokea mtanichagua. Hari uteti uria urathie na mbere, Waiguru augite niwe ukaheana mwerekero uria Kirinyaga ikoya no ti atongoria aria maracera kaunti-ini ino kuhenia muingi, akiuga we kwa ihinda riri nde kuingirania na uteti indi ni wira ararutira muingi wa Kirinyaga. Vile siasa ilikuwa inafanywa kitambo mnadanganya watu, siku hizi haiwezekani. Hakuna kitu ambazo unaweza sema umefanya na haujafanya. Kwa sababu ukimaliza kusema tu hivi, mtu ashaonesha amesema amejenga lakini hajafanya nini? Hajajenga. Ndio kwa sababu unaona mimi nimenyamaza. Mimi nimenyamaza, niko kazini. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Riboti ya kuma kaunti-ini ya Kirinyaga niwe ratunegereria mweke wa guthumura no ndugathiore mutambo ndiracokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. This May, the stage is set, the mic is on and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hitmaker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rainbow TV+. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motive, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes, enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily,
News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi *811 *227 hash. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo rĩu nĩ ĩrenda ministry ya gĩthomo ĩheane ithabu rĩkinyanĩru rĩa thirĩ wa mbeca cia mahũthĩro ma arutwo ũrĩa ũkoretwo wĩiganĩrĩire kumana na ministry ya kĩgĩna kwaga kũrekereria mbeca iria ciagĩrĩire cia mahũthĩro ma arutwo kũrĩ mathukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akiaria mbere ya kamiti ĩno, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ atarĩirie atĩ mwaka ũyũ ũrĩ wiki thirikari ĩnyihĩtie kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na mũigana wa ciringi bilioni 7.5 ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Nĩguo kũgomania mabataro ma arutwo othe thukuru-inĩ cia mũthingi, JSS na secondary mwaka ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa kĩendekithĩtio kũrĩ Ministry ya Gĩthomo nĩ mũigana wa ciringi bilioni 36.3. Ona kũhanora ũguo, kamiti ya bunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ tumũrĩte ciũria cia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka ũkinyanĩria-inĩ wa ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ, kuona thengia ya gũkorwo gĩgĩcerithĩrio kwa ihinda iraya, arutwo matikoretwo makĩamũkĩra mũigana ũrĩa wagĩrĩire. The approved rate of capitation in secondary schools is 22,244. But for the last 5 or so years, schools have never received 22,000. 22,000 is a promise. You only deal with what hits your account. If 2,000 comes to your account, budget with the 2,000, wait for the next allocation. Bwana CS, that is the unwritten policy of the ministry. Tell the cameras that, let the head of institution know that, let the principals know there is nothing like 22,000. O mwaka thirikari ĩkoretwo ĩgĩtigia thirĩ wa mathukuru. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba agĩtarĩria kamiti ĩno atĩ mwaka ũyũ tu thirikari ĩnyihĩtie kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na ciringi bilioni 7.5, kuona harĩ ciringi bilioni 36.3 iria ciendekithĩtio, Ministry ya Gĩthomo yamũkĩrĩte ciringi bilioni 28.8 tu. Like this financial year, we have a deficit of 22 billion. The question that we are grappling with as a ministry is, what do we do with it? But even as we are grappling with it, we are still not getting the figure that we are budgeted for from the exchequer because it's not enough. Abunge rĩu marenda Ministry ya Gĩthomo kũheana ithabu ikinyanĩru rĩa thirĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokanĩrĩria o mwaka. We've not done as from our end a figure that we can say this is the actual pending. I didn't come with that figure, that's why it's not in my statement. But Honorable Mbui has indicated 64 billion. It could well be the correct figure. Harĩ mbeca iria igayagĩrwo arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi, ciringi 76 ikoragwo cigĩtwo keheri nĩ ũndũ wa mahũthĩro ngũrani arĩ hamwe na mathako. Kamiti ĩno ĩgĩtumũra ciũria cia ũrĩa mbeca ici igayagwo, kuona ciringi 40 harĩ o mũrutwo itigagwo wabici-inĩ nene cia Ministry ya Gĩthomo, na ũguo o mũrutwo agakinyĩrwo nĩ ciringi 36.
Why don't you remain with 10 shillings, because you are very few, or even 5 shillings, and then let the rest go to the counties, and it will actually assist this. So this money never reaches the schools. It is eaten here at the regional levels and by the regional directors, and we have evidence. Kamiti ino irekwa gutikoretwo na waragania thiini wa ugai na mahuthiro ma mbeca iria igayagirwo Ministry ya Githomo makiendekithia kugie na giikaro gia guthurima weru kigina giki kuringana na mabataro ma o murutwo na gucaria kihonia kia mathire maya garama iria yaya gutambirio aciari na gutumura kiuria gia kana thirikari nikoretwo ikiheana githomo gitari marihi. That education is free and compulsory. We need to look at it as Kenyans and agree how much is free. Haduine Hakameme TV jitagwo Gina wa Waduro. Munene wa borithi Douglas Kanja ni augite ni matanyite kwandika wira maabitha 10,000 a borithi niguo guthingo nyihu uria uriho na oho kuhotithia ruhonge rwa borithi uhoti wa gutungatira muingi wa bururi na njira igwete. Riu Kanja ni oritie Minister wa kigina John Badi ndakarenge kigina kia budget kiria githukiirwo ruhonge rwa borithi niguo ruhonge ruhote gukinyaniria mihango ya woyani hatari na mihinga o yothe. Ida-ini riu munini wa Inspector General wa borithi ruhonge-ini rwa maabitha wathani wa matura niwe Gilbert Masengeli ni augite abitha o wothe wa borithi ukunyitikana na mahitia ma kwamukira mahakika na ungumania ni gutacukirio makinya ma kiwatho toria Gathoni wa Ng'ang'a aratariria. Kuma woyani wa muthia wa maabitha borithi mwaka wa 2022 Inspector General wa borithi Douglas Kanja ni ugite ruhonge rwa borithi ni rurabatara kuongererwo maabitha angi a borithi niguo kuhota gutungatira muingi wa bururi haria hothe waruma. Remember the other day I was in Parliament, the Security Committee of Parliament, so that we can actually be able to discuss our budgets. And I can say I'm looking forward to see some improvements in our budget, so that we can also be able to undertake that very, very serious program of reforming the National Police Service. Akiaria hindi ya kigomano gia kamiti ya ugitiri kigie kurehe mogaruruku ruhonge-ini rwa maabitha borithi, Kanja ni ugite namba iria iri kuo ya maabitha borithi ni nini muno ikiringithanio na muingi uria uri kuo bururi-ini, kuona abitha umwe wa borithi atungatagira a Kenya 509 undu uria augite ni matanyite kuongerera maabitha 10,000 a borithi mihango-ini yao ya woyani. We want to recruit to the tune of 10,000 officers, so that we can be able to fill our gaps and also ensure that we lower the numbers towards the figures required by the United Nations. Thiini wa kigomano giki ciiko cia ungumania ni ikumithirio na njira nene, kuona ungumania ni ukoretwo hatiriirio tonga wa bururi na njira nene, undu umwe na uhuthiri muru wa kigina kia muingi, undu uria ucungiriirie munini wa Inspector General wa borithi ruhonge-ini rwa maabitha wathani wa matura Gilbert Masengeli kurutira maabitha borithi mukana uria wothe ukunyitwo na mahitia ma ungumania akuithio murigo wake na akorwo ari kionereria kuri maabitha angi a borithi. Unaona makosa yako utakubali kwa sababu wewe ni ndugu yangu na mpendwa wangu na rafiki yangu, umekosea, alafu tuseme sasa wewe Masengeli kwa sababu wewe ndio mkubwa, wewe ndio haja mimi nikae lakini makosa ni yangu. Will you accept that? We either stop that corruption that is going on, that is eroding the National Police Service image, or we go. Mwena-ini wake President wa kiama kia mawakiri LSK Faith Odhiambo ni ikitie hoya kuri honge cia borithi kumateithiriria guikia ngono mawakiri a maigirira aria makoretwo makimathukiria wira wao niguo kuhota gucokereria mwihoko wao kuri muingi. Both persons not only jeopardize the public trust, but they also bring disrepute to both the legal and criminal justice professions. The Law Society is actively engaged in nationwide crackdown, but require your partnership. Without your partnership, because we do not arrest. As advocates, we hold the record to know who is a qualified advocate or not, but the powers to investigate and arrest lies on the National Police Service. Haduine Hakameme TV, jitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.
Mwandiki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba Charles Hinga nĩareganĩte na ũhoro atĩ kĩgĩna kĩrĩa aruti wĩra makoretwo makĩrengwo kĩa waki wa nyũmba cia raithi nĩkĩo kĩrahũthĩka waki-inĩ wa thoko ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene ituri itiganĩte cia bũrũri. Hinga augĩte ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa aruti a wĩra ya KOTU ĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ndĩrĩ na mũthingi o wothe amu mbeca iria Kenya maratinio nĩ irahũthĩrwo kana irarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gwakĩra Kenya ũikaro mwega. Ona gũtuĩka kũrĩa nyũmba ici irakwo no nginyagia gũkorwo na mathoko o ũndũ ũmwe na mathukuru gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na Hinga ekwaragia hĩndĩ ĩrĩa ekũrugũragia mũbango wa Climate Works. Thutha wa kĩama kĩa aruti wĩra gĩa KOTU kũruta mũkana wa atĩ mabirioni ma mbeca maya kungumio kũhetũkĩra kĩgĩna kĩrĩa aruti wĩra makoretwo makĩrengwo kĩa waki wa nyũmba cia raithi cia thirikari na njĩra ya kĩgĩna gĩkĩ kuogomio na kũhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ. Rĩu mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba Charles Hinga nĩareganĩte na riboti ĩno na kuga gũtirĩ kĩgĩna kĩrahũthĩrwo ũrĩa gĩtabatiĩ. It came as a surprise to us, the statement by KOTU, because KOTU is one of very few organizations that had the privilege of drafting the act and drafting the regulations. Hinga augĩte ndũmĩrĩri ya KOTU ndĩrĩ na mũthingi o wothe kuona no nginyagia kũrĩa nyũmba ici irakwo gũkorwo na mathoko, mathukuru na mathibitarĩ nĩguo mũingĩ ndũgathĩnĩke. There is no diversion of the funds, and you will also believe that those facilities are also supportive. For example, those markets, majority of our people are traders, and who benefits. So if because I saw from KOTU they're saying it is workers' money, but those are also workers' markets, because those workers, those markets, who is going to go and visit those markets? It is the workers. When you have got high quality of hygiene, it is the workers that are going to get those benefits. Ndũmĩrĩri ya KOTU ĩraugĩte mĩtaratara ĩrĩa mbunge ĩgathĩkĩte ĩgiĩ nyũmba ici cia raithi nĩ ũndũ ũgũtura marima ma kĩgĩna gĩkĩ kuogomio na gĩkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ kũhũra njeki tabarĩra ingĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkũbobania waki wa nyũmba nginyanĩru cia aruti wĩra arĩa nĩo maracangĩra waki wa nyũmba ici na njĩra nene. Hinga akiuga ona thoko ciakwo irĩtigagĩrwo thirikari cia kaunti iramate. Hinga arĩtio hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa Climate Work ũrĩa mũtambo wa kwĩyandĩkithia ũgũkorwo hingũrĩtwo ihinda rĩa thikũ 10 tu kwambĩrĩria ũmũthĩ na thutha ũcio ũhingwo na andũ 113 moyo mawĩra megiĩ waki wa mabarabara rungu rwa ministry ya waki wa barabara, wĩra ũrĩa andũ mekũruta ihinda rĩa mĩeri 6 no kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 5. www.crsp.go.ke. It will be sort of a daily wage of 500 shillings per person. There will also be supervisors, who are going to come from the NYS largely, and the supervisors will be paid 550 shillings a day. They will be paid via mobile money. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo akiuga nĩ megũkuruhania ngao woyani-inĩ ũyũ nĩguo kũrehe ũigananu wa airĩtu na anake na oho andũ arĩa marĩ na mawathe kũgĩa na mĩeke ĩno na nĩ megũtigĩrĩra woyani ũyũ ndũkũingĩrio ũteti. We are looking at particularly the youth and with a 50-50 balance between the two gender. In terms of those who will participate or who will benefit from this program, it's one individual per household. So we'll also be working closely with those committees to be able to supply us with some of the basic materials like gravel, like hardcore, to ensure that the roads that we improve are also improving the connectivity in areas that have challenges. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.
naitwa Njeri ama Josephine. Kazi yangu nafanyanga kazi ya mamafua. Hiyo ndio nafanyanga day in day out na tuvibarua twingine, lakini main ni mamafua. Kwa majina naitwa Michelle na mimi ni mamafua. Sasa inaenda around 6 years. Normal day nawezaenda kufulia watu 2, ikienda sana watu 3. Ndio niweze pia kufulia customer wangu nguo vizuri. First mimi ni mama, nikiamka lazima nishughulikie kwangu. Then kuna client ameniita, wanaweza kuwa 2 3, kuna venye nimewapanga within the day. So naenda kwa moja, nikimaliza naweza enda kwa mwingine. Then from there narudi home, naendelea kazi ya kuwa mama. Challenges zenye nimepitia ni mingi sana. Unapata mtu anakutolea manguo mingi, anataka akulipe less. Na umeenda hapo ndio at least, unajua economy hata sasa iko juu. Unaweza ona nguo kama anafaa kulipe 1000 anataka akulipe kama 500. Utaenda upate mwingine anatumia detergent zingine ambao unakuja unachipuka mikono. Watu wengine utudharau. Kwanza hiyo sana. Wanaonanga kazi ya mamafua si kazi. So they can do anything to you. Unaweza enda maybe unafulia mtu anataka more than hiyo sasa unafua. And inakuanga mbaya sana. Wanafaa to respect sisi kama mamafua. Ni kazi tu kama kazi nyingine na lazima bring food on the table kwa watu hii. So watu respect na hii ni kazi tu respectful tu kama kazi zingine hata za ofisi. Nimetumia sabuni ya aina mingi za vipande na mingi zimekuwa zikinitoa huku. Juu mimi ni mamafua natoka huku na peel ngozi. Natoka ngozi kwenye mikono. Ushindi 1 hainipararishi mikono, haishi haraka. Naweza enda hata 2.5 weeks. Sabuni yao haicrack, iko na pofu mzuri, sabuni yao iko soft, ina remove stain vizuri sana. Kwa vyombo inangarisha, kwa nguo inangarisha. Iko na smell mzuri, si kama zingine. Na pia iko gentle kwa mikono. Najua venye hizi sabuni zingine zinatufanya mimi kama mamafua. Wakijaribu hii Ushindi wataona itawachipua ni hizi hata na kuharakishia kazi kufanya. Jili stain nao inatoa haraka. Kwa mamafua wote na wamama wote Kenya mzima watumie Ushindi. Inatosha na ni mzuri. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitangihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, which is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacera nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya Riri na Ugima Kameme TV muthigi wa ruriri. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na ikereka ria gatatu ria mutamburuko witu wa mohoro. Na ni ati mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni akomithitie bajeti ya mahuthiro ma thirikari ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 akiuga ndithingatĩte mabataro na matanya ma mũingĩ wa bũrũri gũkũ agĩkomithia itua rĩa thirikari rĩa kũnyihia mbeca cia rũhonge rwa gĩthomo.
Ogaideni okau muikarigite wa kamiti ya bunge igikigina kuria Kimani nieranĩire bunge nĩ gũkuruhania mawoni mothe maria maraheanwo nĩ Akenya igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, na ũũ nĩ thutha wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwaga kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kũheana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ, magĩtigĩra mahota gũkorwo makĩruta wĩra o wa tũhũ. Rĩrĩ mũingĩ wa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũthũrima mendekithia ma thirikari ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Mũmbunge wa Kiharũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ bajeti hau kabere nĩ amenereirie ũrĩa mbeca cia thirikari igaĩtwo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 makĩria nĩ ũndũ wa kũnyihia mbeca iria igathĩkĩirwo ministry ya gĩthomo. Akiaria arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya mũcemanio wa gĩthomo, Ndĩndĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekire mahĩtia manene gũtinia mbeca cia kũrũgamĩrĩra igeranio cia arutwo a thukuru cia mũthingi na iria cia secondary, na ona bilioni 5 iria igairwo igeranio nĩ nini mũno na itingĩigana. Budget ya 11 billion inafaa kuwa ya exam. Sasa imewekwa ingine 5 billion instead of 11. That is barely enough only to buy the papers for exams. And therefore it means there is no money for invigilators and there is no money for the workforce that will be marking our exams. Why can't we make a budget that we can live with for the entire of the year? That is my question. Ya pili, tumeweka pesa ya capitation ambayo haikuwa inatosha, lakini tumekata zaidi tupeleke kwa exam. Nĩongereire kuga ũndũ ũyũ wahota gũcũngĩrĩra arutwo aingĩ makĩria maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa matiganĩria gĩthomo, na oho wahota kũhotomia gĩkĩro kĩa gĩthomo na igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ athiĩte na mbere kuga kũringana na ũrĩa mbeca cigaĩtwo honge-inĩ ngũrani cia thirikari nĩ kĩonania thirikari ndĩkĩrĩire gũtangĩkĩra mabataro ma mũingĩ wa bũrũri. I want to request the policy makers in this country, let us not make a budget of lying to ourselves and lying to our development partners. Tunataka tutengeneza bajeti ambayo tunaonekana hatukopi sana, but we are just postponing the problem. Okaide-inĩ okau mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kuria Kimani nĩeranĩire kamĩtĩ ĩyo nĩ gũkuruhania mawoni mothe marĩa maraheanwo nĩ mũingĩ wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũngania mawoni ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, kuria ũrĩa nowe mũmbunge wa Molo augĩte nĩ meharĩrĩirie gwĩthema gwĩcokera gwa kĩrigata kĩrĩa kĩarigicĩirie watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Na riboti itũ, I want to guarantee you nĩ ka reflect maoni ma Akenya. Maũndũ marĩa Akenya marenda na marenda matuĩke improve makorwo thĩinĩ wa riboti itũ. Koguo tũrĩa gũtũma maoni maitũ na maũndũ marĩa especially mokite muno a concern ya Akenya ni horo wa privacy ya data yao. Andũ matirenda gũkorwo atĩ transactions ciao cia bengi, transactions ciao cia M-Pesa, transactions ciao cia maũndũ marĩa mangĩ mothe na tuka accessible kũrĩ KRA. Koguo ndenda kuassure the members of the public maoni macio mũtu hete they are not in vain. Currently there are laws in Kenya that protect every Kenyan when it comes to their data. We cannot afford then to open that floodgate. Kazi ya KRA inalinda mabiashara na kazi yake ni kuokota kodi kwa sababu nchi itaenda mbele. Lakini hawezi pewa ruhusa ati sasa watakuwa wanachukuza Mkenya kila kitu ambaye anafanya. O nĩ thutha wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwaga kwĩyumĩria kwa wĩingĩ kũheana mawoni mao na arĩa nini megwĩkinyĩtie magĩkĩrĩra nganja kana ti mathaa mao marateanga. Mangĩheo mawoni macio mothe maraheo gũkũ rĩ kũhũthĩrwo bũrũri witũ no ũke wega. No maiginoa that they gave us was somehow difficult to understand. A lot of people are saying they could not understand it because the paper is written in the first clause, we'll add nevertheless, again we add and or we are. It was a bit complicated to understand, but the small amount we understood, we are able to participate. Means za ku-announce that there will be public participation. I'd say haziko thorough vile. They're not thorough as much.
Thirikari ikihũthĩra kana thirikari ikuhũthĩra bajeti ya ciringi bilioni 4.24 thĩinĩ wa mwaka wayo wa kĩgĩna wa 2025-2026 nĩguo kũhingia mabata ma bũrũri. Honge imwe ikĩonekana kũrũmbũiyo makĩria gũkĩra honge iria irahutia mũingĩ wa bũrũri na njĩra nene. Anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo nĩ mararakĩtwo nĩ gũcerehũrwo gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na mũigana wa ciringi bilioni 7 rĩrĩ thingira wa iregi uhetwo ciringi bilioni 2.6 nĩguo gũthondekwo werũ, magĩtetia gĩtũmi kĩa mĩako ĩno gũkoragwo ĩgĩthukĩrwo kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca o mwaka. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Ni bajeti ya mũigana wa ciringi trilioni 4.2 ĩrĩa nĩyo bajeti nene mũno ya nathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Tukiingira mwaka-inĩ wa thirikari wa 2025 mwaka wa 2026, thirikari nĩ ĩratetio nĩ ũrĩa yarĩire mĩtaratara ya ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ ĩkĩoneka gwĩkĩrĩra maũndũ matarĩ ma bata na kũregeria sekta iria irahutia mũingĩ makĩria. Dr. Paul Wanjohi akiuga nĩ kũhukia rũciũ rwitũ. Ũngĩkenda engineer mwega, tiga kũgera engineer China, tiga kũgera engineer Japan, twĩna brains thĩinĩ wa bũrũri witũ, tũngĩthomithia ciana citũ wega, tũcithomithie kuma primary, cithiĩ secondary na nginya tertiary na universities, othe twĩkĩre mbeca nyingĩ hau. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ, ĩkono to manage mbeca cia bũrũri witũ. Ndirĩ economic advisor, no nĩ njũĩ kũrora na mũndũ. Kenya gĩthomo gĩothe no gĩthomeke hatarĩ marĩhi o ũrĩa mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa trilioni 4.24, Ministry ya Gĩthomo ĩrendekithagia kuohorerwo kĩgĩna kĩa bilioni 11 cia mũtaratara wa igeranio, kĩgĩna kĩrĩa rĩu ambunge macarĩtie na gũcerehũra harĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ gĩa capitation bilioni 3 ikiuma kũrĩ mathomo ma secondary, bilioni 2 ikiuma kũrĩ mathomo ma JSS na milioni 900 kuma kũrĩ mũtaratara wa heani wa irio, thengia namba nene ya ciana iria irabatara kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo ĩkĩongerereka na njĩra nene. Kũrenovate na gũthomithia ciana nĩkĩ kĩa bata, na indo icio tũrarenovate rĩ ti indo ci lazima, tondũ ũraigua kũringana na data ĩrĩa twĩ nayo, okorwo nĩ ta kwa deputy president kũrarutwo ceramic tiles cia goro cigekĩrwo ingĩ, icio cigatuĩka nĩ ciatuĩka wasted. O rĩrĩa mwana wa mũndũ ũtangĩhota mwana wake thukuru ya private arathiĩ atarĩ na school fees. Koguo ni no nyende kuga oro rĩu na njũrie ministry ya gĩthomo reke mbeca cia capitation ciongererwo. Rũhonge rwa borithi ona ruo rũkĩgũthwo igũtha thĩinĩ wa ũgai wa keki ya bũrũri thutha wa ihoya rĩao rĩa kĩgĩna kĩa bilioni 3.5 cia kwandĩka maabithaa a borithi 10,000, bilioni 9.8 cia insurance, bilioni 8.1 cia mĩhang'o ya ũgitĩri na milioni 767 cia kũrĩa mathirĩ kana pending bills kũreganwo narĩo. Maitho maingĩ makĩerekera ũgai-inĩ wa kĩgĩna kũrĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa kĩgĩna kĩa bilioni 2.6 kĩigĩtwo keheri-inĩ gũthondeka werũ thingira wa iregi guothe bũrũri-inĩ. Ruto akĩoneka kũgaĩrwo harĩa hanoru bajeti-inĩ ĩno mũgarũ na mĩario yake mweri-inĩ wa 7 mwaka mũhĩtũku atĩ thirikari yake nĩ kũnyihia mahũthĩro ma kĩgĩna kĩa ũthondeki wa mawabici ma thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Mĩhang'o ya mĩako na ũhũthĩri wa kĩgĩna wabici-inĩ na mũciĩ kwa mũnini wa president Kithure Kindiki mwena wa Kellen nĩ ndeto ĩngĩtumũrĩte ciũria cia ũrĩa mbeca cia mũingĩ ibatiĩ kũgayo na bata wa mĩako ĩno kũheagwo kĩmanjĩka kĩa mbeca oro mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na rĩu mwĩroreri tũraingĩra thĩinĩ wa riboti ya kĩeha na ĩna magigi na hihi ũrĩa ĩtarĩirio kana ũrĩa ĩthathaũrĩtwo yahota gũkũguoyohia. Na koguo tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Hato wodi-inĩ ya Kinare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marathingata kĩhoto kĩa mwana wao wa kairĩtu wa mĩaka 11 ũrĩa maugĩte akoretwo akĩhahamwo kĩmwĩrĩ kuma arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 8, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire ona mwana ũyũ gũkorwo akĩhũthĩra diapers kuona nĩ athũkĩtio ũru njĩra-inĩ yake ya ũciari. Kũringana na bamĩrĩ ĩno, mwana ũyũ akoretwo akĩhahamwo nĩ andũ a bamĩrĩ yao kumana na kĩrĩa kĩrekwĩrwo nĩ ngucanio ya mũgũnda ũrĩa nyina atigĩirwo. Njaũ wa Kĩnuthia nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno.
Itũũra-inĩ rĩa Hato nĩkuo bamĩrĩ ya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 11 makoretwo magĩikara na wagagu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ruo rũrĩa mwana wao akoretwo akĩhetũkĩra cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ makĩria nyina maumagara kũmatha. Maugĩte nĩ makoretwo makĩhũra riboti ĩno ceceni-inĩ ya borithi ya Soko Mjinga rĩrĩa mwana ũyũ ahahamwo, ĩndĩ gũtirĩ ũteithio mamũkagĩra ta ũrĩa cũwe aratarĩria. Yoerwo mwana rita rĩa mbere hingo arĩ PP1. Tũgĩcoka ningĩ twamũtwara agĩthondekwo na tũgĩripota gũtirĩ kũndũ tũtatonyete. Tũgĩtonya kwa athuri a nyumba 10 na tũgĩtonya kwĩ headmen matũtũma, tũgĩtonya borithi, tũgĩthiĩ tũkĩnengerwo OB, tũgĩtwara nginya thibitarĩ ya Rukuma. Kũringana na maratathi ma thibitarĩ nĩ monanĩtie ũrĩa mwana ũcio akoretwo akĩrigitwo, no rĩu thĩna wĩhĩrĩirie ona makĩria kuona gũkinyĩrĩire mwana ũyũ ndangĩhota kũnyitĩrĩra bata mũnini, na rĩu no ohirwo diapers iria bamĩrĩ ĩno ĩtarahota kũmũgũrĩra. Tũgakora mwana athecangĩtwo na mbere, ciĩga ciake cia thiri na agathecangwo ciana thutha. Tũmũcomorage ngaracũ, mahira mathiage makĩitaga. Agacoka nĩ akoragwo agĩitwo mĩmero na itwo, ũndũ ũyũ ũgatũma ona wamũhutia mĩmero mahira magakorwo magĩitĩka. Ũndũ ũyũ ũgakorwo ũgĩtũtura. Ngĩmũtwara thibitarĩ center na agĩthondekwo. Athondekwo ndamũtwara niĩ kuma ndamaka nĩ ũndũ wa mwana wakwa kũrĩpwo, niĩ ndetiranirie na rũthingo na ngĩrigwo mũtũrĩre wakwa warora kũ. Nĩ kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio imacũngĩrĩirie gũthiĩ rĩũrĩro mwena wa Kamae, kũrĩa Julia Wanjiru ũrĩa nĩ mũndũ wa wendi mwega atarĩirie thutha wa kũmahonokia, onake nĩ akoretwo akĩhahũrwo nĩ maabitha a thirikari nĩguo amaingatithie. Na ciana icio twacamanirie nacio niĩ ngĩthiĩ gwetha mbũri, nao nĩguo twacemanirie nao handũ gĩthaka-inĩ marorete njĩra. Na niĩ mahinda marĩa ndamoririe nĩkuo marathiĩ na ũtukũ, na tondũ kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ hiti na nĩ kũrĩ njogu, mwaingĩra mũtitũ mwathiĩ gwĩka atĩ. Nĩguo manjĩria atĩ nĩ ona tũngĩthiĩ ona kinya kũrĩa kĩrũĩ no tũthiĩ twĩikie tondũ nĩ twagĩte njĩra na nĩ twagĩte nĩ atĩa. Kairĩtu gaka gakoretwo gagĩtũngio ũnyamũ ũcio nĩ andũ arĩa marerĩkana nĩ a nyũmba yao kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩratuĩka nĩ ngucanio cia mũgũnda. Ona ũngĩthiĩ gĩbarũa rĩngĩ ũrarĩhwo gĩbarũa nuthu ona ndũngĩteithia. Ona ciana kũhũnia nĩ thĩna. Ngakorwo yani ona ta rĩu tondũ nĩ twaumire mũciĩ, ndakorirwo ndagũrĩrwo mbegũ nĩ mũndũ wa wendi mwega, ona cio ndirĩmĩire, bado andũ a itũra marahũrĩra makanjĩra waru nĩ thaka no tũtingĩhota kũrĩmĩra ciĩkũ, tondũ nĩwona tũranyugutĩrwo nginya tũhũma tũtikaraga na thayũ. Ihoya rĩao nĩ kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo, na ningĩ andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie kuona ciana iria ingĩ ithatũ itikoretwo igĩthiĩ thukuru oro nacio. Ndirĩ ndona yani gũkinyĩrĩtwo wega, ngĩtwara yani na agĩthiĩ akĩhũrwo mbica nginya Nairobi Women, na mbica ĩyo bado nĩ yaregirwo nayo na ĩkĩregwo nayo borithi. Koguo niĩ no hoe thirikari na mũnene wa borithi Douglas Kanja etĩkĩre kũingĩrĩra bamĩrĩ ĩno, aingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha aingĩre bamĩrĩ ĩyo ateithie amahe kĩhoto kĩao kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ, igeria ritũ rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rari rĩtiraciarĩte matunda. Thutha wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo ĩgereire mĩtangĩko mĩritũ kwa ihinda iraya, rĩu mwĩhoko wao mawĩhocetie kũrĩ ikundi ciothe cia kũrũĩra ihoto cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkorwo ikĩingĩrĩra na kũmahatũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ riboti ya kĩeha neronania ũnyamũ ũrĩa andũ magĩte naguo na thĩna to arĩa magerete mwana ũyũ ngero, ona ceceni cia borithi kũrĩa mwana ũyũ akoretwo makĩhũra riboti nĩ ikinya rĩkaga gũtacũkio, ona thibitarĩ iria makoretwo magĩthiĩ nao na mandagĩtarĩ maya makaga gũkorwo makĩamũkĩrio ũhoro ũyũ. Ĩno nĩ riboti yagĩrĩire gũkũmithio na njĩra nene mũno, no othe manyitĩte itemi kũhithanĩrĩria gĩko gĩkĩ matacũkio.